Inooro Fraternity, both Inooro FM na Inooro TV nimatigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno magĩcakaya na ũmwe wao popular Inooro FM presenter Muchwe kana John Muchwe o ta ũrĩa akĩũĩkaine nĩatigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno o hamwe na bamĩrĩ yake na colleagues ake amemerekia arĩa makĩrutithanagia wĩra nao kũrĩa mwena wa Inooro FM nĩmanyitanĩire nake na njĩra nene mũno kũmũmĩrĩria na gũcakaya nake na bamĩrĩ yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ona nginya amemerekia a Inooro TV onao nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũnyitanĩra na John Muchwe na bamĩrĩ yake ihinda-inĩ rĩrĩ magĩcakaya gĩkuũ gĩa baba wao. John Muchwe sadly lost his dad. Baba wao arahurũkire on 20th mweri ũyũ tũrĩ wa January, na nĩ kĩeha na igũtha inene mũno kũrĩ John Muchwe na bamĩrĩ yake yothe, na our deepest condolences kũrĩ John Muchwe na amemerekia na atangathi a Inooro marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũnyitanĩra na John Muchwe na bamĩrĩ yake mathiko-inĩ ma baba wao, makĩhurũkia baba wao. The entire Inooro FM na Inooro TV Fraternity mareyumĩria na njĩra nene mũno gũcakaya na John Muchwe ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, na oho kumagaria baba wao. Na baba wa John Muchwe ũrĩa nĩwe Jeremiah Maina Muchwe arohurũka ũhoro sunrise 1945 and sunset 20th January 2023. Rest in peace, na again our deepest condolences kũrĩ John Muchwe na bamĩrĩ yake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.